thutha wa arume gugioka hamwe ri no muhaka magie na kaundu marikaga na thiini wa maundu maria maingi twikaga maya ma kanitha megatagate muno horo wigie kuhunjia horo wigie ukirora micii horo wigie gutungata mwena-ini maingi na hagicoka hagikinya tukiona ni wega arume makoragwo na kaundu kangi mareka tukiambiriria programs na programu-ini icio ni turumbuanagia na mwana wa kahi tondu ndagika ino hena parishes nyingi muno cire na right of passage ni undu wa CMA. Oho twina horo ucio wa economic empowerment kana mundurume kuga atiriri to ni ugoka kanitha no kirwo hothere hothaga ki ndugituro hothaga kuga nduri tukagia na horo ucio wa income generation through Catholic Men Association na gikundi twitaga kia SDP kana social development program. Na iguru ria hau ri twina thukuru turaka ya technical ni undu wa our youth kana ciana citu ni undu wa muthenya wao wa rucio. And I want to congratulate and especially andu aria ngwenda go congratulate muno ni trainers kana aria mararutanaga arutani acio ni mekite kaundu kega muno tondu critics cikoragwo cie nyingi na kuri andu moigaga okorwo ni ng'ania wandikite rwimbo ni ndire na wira waru but at least athuria ni maroire rwimbo ruu rwi rwakwa na ni mararuinire na ni marakenire muno na ni mangenia muno tondu umuthi kiria giothe ndandikite at least umuthi ni mapresentire na ngoretwo the moderator wa kiama gia athuri kia Donholm St Jude kani tukoretwo twina bemwe tutarite parish cingihituka igana ria 17 kana 18 Nairobi na thuria makerutira ona gukiuraga magoka tukaina hamwe wirembo tutoi tena ni gwatuikaga athuri matinaga kana matingeina ani mageretie na makathomithio wega ni arimu na makahota kuina